kama akuga no agira to uria iburu ni cia wira ni itanageithania he kana twathomaga nayo na ijirire waziri ni munene wake riu ni no wega ngeithie kada tutaga Kajiado. Okay, na njira tuthie Kajiado wa mbere migura ndithiraga na mburi ni organic ajira atiriri ngeithie Kiserian 15 plus matwiroreire thaici chairman Michael Boro Kafuti Kaza mwendia wa waru Kiserian ni wega ndemageithie magaithike Ken wa thitima kiama contractor no igwa gikoyo kiama contractor Boro Subaru Degwa NYS Joro Transporter KCM Kiserian Jimu South Africa Kushurian ole wakwa no menya ni Degwa kiri mundu wakwa ni we Degwa na Mushebi Kiserian na muthuri we Eldoret he mheshimiwa wa guthukio itagwo Wainaina wa Kafaiko mena Sudi eu Sudi dio no kumutaurira edo MP Sudi ne Sudi me hamwe marerorera ke me hamwe thaici Sudi kija Sudi ekubatara translate ndabatara Sudi ni akuigua the debate 40% ya kura cia Sudi karibu sana CS asante Derito muda kwana hata karibu ajabu ya kura kifishiko no wake kwa dynasty kwa alama kaya kajira tena ukijira makinyani atena milioni iko odana kazi ni yake kagore kwa jegari ni mashuka ko family yao atene magra bila mugunda jegoyo tulumena nuthueka ni mugunda kunene nuthueka no ndamuria gioka kieni na kigia makinya ruo ni dynasty kieni oyo arigatie na buru ile chingatiro Zimbabwe one jega ene waziri karibu sana asante sana ule omutha ndio guo na mwathani twatigiro wavutu atewera kuvuto niguo twerirwo ai twerirwo no aria muno wauta wera boka citizen oihora bururi ona irorare githumu ati kiu nikio gitumaga ufuto well ndigwa riko futo tondu mawira makirio maingi na rikirio thirikari no gondo nyitete memo federal ruta gathi na ashara no tikana wajita hwaini ri umana federal ndiga gwetha ole federal na ngura ti gashifu geithia ero muno akirire bihare muri jirigite hande ministry ngira no trio yale ya trade ministry ya auritiwera wa muingi na wigirire kwa thirikari hari maundu ma kuruta wira na wothe wira no wira ndina thayo ndi mundu mukenu turania na njega atiriri urari gwika atia Githumo kuhana atia na niki kurari na mya Derito na njega ndi mundu uthiaga nginya nja wa bururi muno mutijuragia niki urari Zanzibar niki urari Egypt niki urari Dubai niki urari America no ndathi Githumo mukajuria kagwathiria atia ito ukienda ukimenya atiriri Githumo akiri Kenya no ni ku nikuo turakuonire ira kuguo ira hara muraririkana na turaririkana hara meciria makinyite hara memory kinyite ndari Githumo tondu kwari na miaka 30 ya anniversary ya muthuri wetu Jaramogi na muthuri ucio twari ndugu muno twari ndugu ya biu na ora ndaigire kuria gono no the speech yakwa kiria gatumire Diki University muthuri ucio tondu riria muthuri wetu Daniel gacurie Nyayo Roa Moi mwita Moi marehemu hayati Moi riria nenda gutungata tuyatongoria university tuna akabado na rutazio kawa university ati ndagurire ndingi mutige matharau ndi mundu muthomu riria tuna akabado tuikuria university moyenda gutufuta tuingatire university tugetuka expelled ni Jaramogi wathira gitwera Otieno Kajwang marehemu athi gotine ekire injection nambe kire dinashara nenda tokata kulekia university kogo ni hakwa ona maundu mangithie baigana atia ndigariro ni history tuli ni miaka 32 mithiru Jaramogi andeithagia ona nginya mathiko make ndari kuo first anniversary yake atagotere buru twathire kuo tukihorana tia gas DC atagokirito wa mai ndari okuo kware mwaka uliko
95 ndio twana anniversary ya mbere ya Jaramogi ndari kukango kwa Jaramogi tuna ndiageregetie ndio 95 tuna ndiageregetie ndio 95 miaka ija na leo ndio twathire ko tuna athurita ngegi mwigai marehemu nginyo Kariuki tugithii utongore delegation yake ko ya mathiete anniversary ya mbere kugugu na tukihorotia gas muno tondu mwigai gite gutigathaka live music na ndo twana mundu to nginya Obasanjo niyo Obasanjo ole ali president atatugite president ya Keri ali former military ruler o agaruite thirikari agaruite thirikari agacoka uthuru katakate ka hau ri tukicemania agiuka kule no ari mugeni wa gitio thini wa anniversary ya mbere ya Jaramogi 1995 kango ka Jaramogi Jaramogi ni agirikitie gukua akwa 94 first anniversary twagithi tukimuthika first anniversary 95 twagithi tukinyitana twagiria guthoreka nyamu etagwo Ruo Kikuyu Alliance tuna ngenge wa Muigai marehemu nginyo Kariuki ya Kabando riu tukigera mundu mugugu wenda kuga hamurare na ngengi mathiko mawa eta wa mutwe Munyonyi kugutie ndi bwacamania na ngengi no ngengi is my mentor also tondu no yale MP witu na nginya tole tumona tuli tole twa campaign team yake koguo ndira kurigana na history jeka na gutiri wakinya uga ndio ritu kandio jeka ucio ni uhinga koguo nie riria ndamenyere kuna anniversary na ni ya miaka 30 you that's a very special number ndio no kinya athi na nyitane na ndo etauro tole ndagiteke president well todorere ni dia kwa Jaruo ni dia kwa Ikamba yes ni dia kwa andu ana ukuru Kongo yes etagwo Tewaria uti andu kurio tathiga no kono kohoteke kurehere business card yako ari yandikitwo Moses Kuria, Minister for Public Service, Performance and Delivery Management, Republic of Kenya. Tiaga todo. Rame na wajina. Udiri aruta ko udiri to. No. Ugaramu kanyoni gitu katuria tena jenga. Nduretitwo na nduroikaine no athie kwa Jaruo. Kama ulu maikuna kire metanagiro nawe. Ona mathiko ni metanagiro. Ukira mwe makihuraga kango ka Jaramogi. Kwa makihuraga Jaruo. Abana. Iro maundu ma mo. Ndo ndo mali Azimio Yeah, no. Ndo ahetu rutha ni president. Uthi muthenya wa Juma. Kana president guhana. President guhana. President mundu peti. Atatira igura ndo athi kwangangia kana kwangangia. President mundu very mature. Anakene kumuona taru derito 2 weeks no Sunday nwegi. Sunday moli 28. Rajitire marwa ira kuma kwa president. Mako asaino responsibility. Etito ACK Bondo. Arega ina mihango ngani yako rwathi handu hangi. Aranyandikire marwa thiendiki atia? Kumo represent. Bondo. Turugenya ni tuturi othe. Nonge tuthie na noka nyona Bondo. Yo athi. Yes of course. Oh no. Hautira uthie. No ndugakoma. Ku ni gwiko ati. Ku ni ruguyo ni watho. Munene waku agwiro thiire. Ndugete. Gatero kinyo wige kahario na. Nito kurika hau ha muno harire ati bururi ni witu wothe. Na sori ndu akothera kio kiu. Ni nyonyere tutige ucio njigitaga wana riu. Tutige wana ucio wa diaraga na ng'ang'ia ndithi yakwa ng'ang'ia ki wahanaga kitu kimare. Kitu kimare tuna ni example ya ogima. No menye Mugikuyu ni first born ya bururi uyu. Mwiko ngejia wanari na andu aria angi. Thiro yakwa nyi muci first born yakiambiriria wanari. Uguthi ati. Niweta gitegia bururi uyu. Well, mothe ndila wira. Mutha. Umothe reke njambiriri jitherani uria wiho. No giteke guciria minimum ni kitandika. Ni todi wanu kana. Without the father. No. Yago yi. Minimum ya president ni miaka igana. Miaka thata wa Abana. Okay todi. Ni todi wanu. No the no ikinyeti. Ni todi wanu ndina more than double. So Katuigira haha tukiuma haha twatigirire we na ministry igi niguo na riu we kundu kungi niguo
cia nginyanirio makauga ehe ni vedra no vedra no kwe vedra hinya gukira ri engi ta tuhe wira waku ni uriku ni ati ureka tondu ni drone ogithie muno ni ukoretwo na road shows cikoretwo ciekuo ni ukoretwo ogithie ministry itiganite wira wa muthuriti Moses ni uriku ni maira mako mari ndina maira manatu ndali kuria kwa tiri na maira maingi no ndina maira maigana mana era kwa bere akaba kwesha na chituvira mwenye ndini wa ministry yako twina ruhonge rwa National Youth Service NYS na ni ginya hau tukinyite bwana Jega na mieri 3 na thiko 16 kuma ndathie ministry yo koguo tucite thiko igana rimwe na thiko icio igana rimwe ri ni hotete kunyita ruhonge rwa NYS karutua kitu garucoke riri na namenya ginya twina president retired Uhuru wa Kenyatta tondu ndari party ya timu ya rete concept ya mbere ya NYS igithie akigana mathina na hari ugu itakusage munege sage munege kijitawo ugu riu no kunega kwa mwiko kuga ni mucio wa gwika atia wa kuruga koguo riu ruhonge rwa NYS rwina bata muno wa mbere o mwaka tuonaga maita meri tukoyana mwaka ukiambiriria tukoya andu 10,000 mweri wa mugwanja tukoya andu ciana 10,000 tugathii kura tugacithomithia paramilitary tukamaunia kwenda bururi wao kugena discipline kutuika andu ega andu abatari wa bururi kuma ndaigira ndathi na president uriga ndamuratiriri ruhonge ruru reke twathie kuongerera kahora na president atikanya nani riu wiki ino turoka twambia ruciu niguo turana intake turatangatha ciana 15,000 up from 10,000 so within my first 100 days nigota kuongerera ciana 10,000 tarariku tutukuya 15 riu na 15 June sioke 30 to the next year tuongerere sioke 50 25 26 27 tukoyaga 50,000 ko ciana ngirigana rimwe by 27 giri tuliyoka ciana ngirigana rimwe ciana citu ciote gwika atia gucihe mawira wakeri mawira ma meko thini wa thirikari maundu ma security kurugamira ma building gwika atia mauruta maguguo mawira mothe tureta national duty ru kuma ruguo kuma ndaja kuaya rusamio kuma ruyu mali magaino NYS nyumba yote ya thirikari security ni NYS ki ni NYS mawira mothe mai gukiria mai maitu ndiko na dams yothe ndira kwa bila kwa muthuri tago ndiritu na ndajuriti dam ya ginyata na rumuru ni yakwambire na damu ile ngete mwitaga akarimino damu icio ri iria mwambire kuoya tuna president turathi kule South Korea maundu ma dams na turathi India maundu ma kurima toyo equipment tuzinegere NYS turaba kumenya kana ule wathi na kuthutha ri twambere damu icio ciothe nginya ile cia mukoroni damu ngirinya na manana turathi guciaka na NYS mai mavururi makohano na NYS security no ginya water pans ciothe tutuka na equipment imakeni tugathi kivisiku tugathi kurugo thi ugu tuhe na itu tukitawira tuke tumea ugu Jega turu ithu tutirinaga mieri 3 thini wa NYS ciana citirinaga mieri 3 wethe marehaga onake nehega nyamukani maheago okanini no batirehaga maritie ku imagine matirehaga kureu kanyamukanini gauikia muhuko na ndiria maruta mara mauja na ithu turakiri hone turarutira wira ogoni misri ya mai ni turihaga ogoni tarutuma na thaingio ka tuma na gawana wa Nairobi sakaja twaje kwa mahuti make rabi takataka ya Nairobi ithu tukireho waruta wira NYS ne rerago eni as an entity ni tureta ri kuma riria NYS iria reho ni ndaje kureho ndege iria kuria eni iria mutha ona heri twari kugetha bebe no nyoni na huko toke ginya tena urithirie ciara citu Citizen TV ndo niko kitari tukigetha bebe turake hiro ciringi milioni 13 mwana toreka mwana araruta wira kuguo ayago percentage 40% ya bilia ayo ndio wake mwenye ciria kule mwenye nalio kuwe kwa NYS for 6 months wira uria kuruta ala twarariho rira tarariho enaga stipend kara once ala ayo no ndamethera mawira mau mothe unatika igana rimwe nitukubathario ni angi aingi muno tukaima hu Jega
80% na president aigire mshawagi murumura president ketwikere marua na yahire marua ndina muriu eta directive no president no president andika kalamu ni ugu ni udahiro marua ni president ma confirm uri atagathie ekore bunge eta ko presidential directive ati 80% ya ndo mari andika ofolithi 80% ya jeshi 80% ya Kenya Wildlife Service ando akole kwa nyamu 80% ya Kenya Forest Service mali magaino hais 80% isuje kia mirongo inana kuligana o hari 10 ana neno hais eri uli ana kule kwanyu kule coalition mali magana ku eri tu ana yale mekole why so la doa matiri military tu paramilitary kwenda Florida lakini discipline na maundu mangi ma physical na maundu ta bogo koguo gethi hari akiga jori ndarithia mieri kenda rigirithia mieri 5 tukahonokia nginya ngarama ujune cha ina tothi ituru kina na foundation ina foundation ni jegega koguo ru kamweke no menye NYS tarutu acio gwa ngiri 15 ati ukamoya rucio tugatagaza rucio kana oke maximum tondu agikuyuri ni mane mathara umuno na maundu mangi ndikuda gutangatha matigathake taria agikuyu mai gari guthaka na NYS eta guthaka na ciringi manyiri ya kioro kuhuthia NYS ni guthaka na ciringi manyiri ya kioro koguo kuma guthie na mbere wandika thĩinĩ wa thirikari ndugakore cie ni mubunge wanyu kumura ndorera mwana borithi tondu ndari na nafasi haria nana aria turaga na nja wa NYS ni igana neri natulizani jeshi tagu digari cia nyamu tagu cia forest tagu wabe uke utirino nigetha ginya ya maro yari mario akuma kuri pool already in a discipline yire dikuigana lemwe ndahota kucenjia policy iyo imano na bado de aria managera NYS dina database yao ina ciana magana meri ma 46 aria maimite aciru ni ndandikira marua tha ici na message moke ndimatware wira naja turo mwaka uyu aria manaitukira NYS na aria bakuitukira ginya ngegi no ginya ndwale ciana nja wa bururi uramatora gweka ate imali tofauti tena twala Israel nuko maragi no matigodi gutuika ngombo gutire ngombo na ninge wa mbere we ni wira kumahete magaku rugamira hau kai mutho gukinuma rugamira wa nini tu waigua bururi ucio kamenya nitwambe tuikiria hanini niguo karo arauga atinduma na kuma naguo tabarira kiririmbe Gatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithue andu aingi muno Mheshimiwa Charles Mwangi asanti sana ni gatho nyingi muno ndona andu aingi matutumeire geithia CS Moses Kuria Dereti ni njega MC Majipi asanti sana Beth wa sales aranjira ni makwendete muno wa mai Lizo mai asanti sana akaugamia mitambo-ini muno akawawira mitambo-ini ndagagwitia wira mitambo-ini ndo sio zimedo very aggressive Dr. Gishani asanti sana arauga makoretwo muthuri witwo Gishane muta Dr. Jojo akaja ugeithika muno me mitambo-ini na andu angi aingi muno ona ndona mundu tawo Jaribe bakule anyiri arajira kora titiji anyiri hari akeandari ya mutai wa kaigari sana no maratwirorera atimena big screen ajira geithie ndiritu and as usual andu anyiri ndimulika rerete kuinuka Santi gatho nyingi muno ndona ona mundu witwo Joshua kuma kule Muranga asanti sana pimo ceru ni ingi me mitambo-ini hwaine wa umuthi jabaira tuguthie na arua 1 audit kuratwika cabinet igicamania no akorwo kihana audit ya ministry ciothe performance and delivery iyo ni imwe nyita 2 huduma centers kuratwika ate 290 constitutions ni gukorwo cina huduma center naguo
3 NYS tutiakeria oro ayo ucoke twire atire nyamu tumionaga tari Kenya moro uguo Kenya School of Government hali maundu macio kuratuka macio ntomo maundu maria kuria waheirwo ugwiteta kijana wa mtaani mutha ati wari trade no we na magira macio mana tatu summarize shosho ekuria mwe muto ni akunyita niguo nirakwira wa NYS tulu wina bata muno na tutana thi breaking gokwiraga mwaka uyu ndina muhoko wa gutuma 1 million young people kuja na kuja mabũrũri matiganĩte nginya Jeremani ndona tugutuma ngirima maigana Mary Israel no amenya ndo aharo rari kuo ri head maruta wira ku matari kuo ini mo ndo tofauti cia marehagwo riri tondu ira ndari na conference kona chairman wa nyamuitago IBA Israeli Builders Association niune aria meme yakoina contractors yaku marehagwo $2,200 na magana meri hata cia gutinio tata rero yone cigana ate wauga niki tacirigio muthi shilingi muthi $160 $2,200 mweri tori oro amudu akwashuma amudu abao mudu wake dola maroka igana 50 ya 60 well they are 62 actually giri magana 52 wewe ungetuka gobo ya magana 3 no lege mai ugo no jeri inoro asa tiga tolulu mashari mudu mata kwa nawe ungetuheo ila tocio ucio ila ayo ro milioni imo jali ro milioni imo kuna mishara mene ni ithako wena rio ka ni serious na ndari ndio matarete taru Israel tukuligana na mala meku mami yako tuna mala girigana ya 40 tunatari na dosi 140,000 jobs mala ya yote thirikari matirikira nyamu ta remittance kuma kwa diaspora na maka university woko my friend kogo kasa kusajia bururi he bara ikoretwo horire twanarite toici andu makoretwo magithie ta ngombo niki Kenya ndioi na furio mundu athiire njoi na thirikari ndari ho tabotherie hau na thirikari ndari ho riu thirikari eho ndi hau thiini na kio tu igire kogo foreign affairs Kenya ni yoi ni tiga foreign affairs turathi toka saina government to government Kenya magoikara G2G Ndio nile Kenya dinari ya Christmas ndari Qatar ndari UAE ndari Saudi Arabia eo na Israel na Maroka mweri wetatu ndathi Germany ndina Canada ndina Australia ria economy tugokira wega ri tutiake mara magicoke no tuwe tweherie mugiginya na uikarira kiria kahiga na nyamu gitu ta gitu kuna uko kwa uria kwa jenga hale mwe muto aya reke mabe mathie nigetha matutumire kanyamu kogo 1 million kuria 1 million igakoere kitari 1 million by December 1 million na ndathi no na wahurira ona ria witete ndo ikirire be ukahurira thimu kajia sofa ni igana na ndio likimonaga na wewe maundu magitaru for the first time NYS to yanda passport ko passport ya mutura muginya no haha kiria haha Nyayo house ndro kadale as you Israel turama heire passport na agimarathi gutua mekorofia mareho ngiri magana meri ma thate era mekorofia jeka shuali deli to no kreme my friend machana 230,000 mshahara tulwariri kuna nyamu itago pyramid igire opposite it will a lot of manpower and a lot of young people kuria jegara gwire Kenya ri andu aria makinyite miaka 60 kombata rugongo ni 6% only 6% meaning nyamu no itago convention international convention for endangered species itago CITES ikiro 60 and above mekiro hawo ona endangered species ulivuriwa ndo nini aiki muno haya tuthira kule kunge tuleta global north ta Germany na kukugi kuna kuni opposite adu akuruni oigi na economy ya kwelako na yo nilekuria kahora unaona runi kwa tio tole karatio tumalegere ando itu tole mara batario niyo na ithu tole batario niki ni mawira is that simple wala kuga ithuire twina andu ethi aigi kwaonea nini ethi maira mara mekuwa andu aria akuru maira mara mekuwa diritu dama tukagwita tukurie kiurie kuri mutha tukagwita kujita utanajita ri ngioka hu ha audit ri ona every month ndio report kwa cabinet
haya rĩu mwena rĩrĩ mwena retreat ndatirĩrio hanini tondu ona nĩ ũgũtarĩte hanini ukinyetie 11 ministries rĩguo no nĩbatie ku-coordinate ndĩrenda gũthiĩ ciothe nĩgetwa tũranie ciothe ukarikia rĩ nĩguo mũice na president ngarikia by Friday ya 2 weeks from now nĩgakorwo ndarĩkia nyamũ icio ciothe audit nĩkĩ audit nĩ kwamba ti ku-audit ti nĩ kũmanyabara nĩ kũmaigĩra gĩcicio ũrĩa mahana nĩgetha mũndũ akaiga na haha kwario na he ũndũ ũngĩka kĩ nĩ kũmateithia gwĩka atĩa tũdeliver nĩ audit yaku ya trade ĩni tũtirakĩambia kũrora achievement iria cianeku rĩu ũkamenya kazi ciakĩrĩ ciakwa na tũracoka tũrarora to achievement tũracoka tũrarora mwaka ũyũ mĩeri 12 tũgwĩka atĩa tũraikana minister tũkarĩkanĩra na tũkaima tũkenete ithuothe tũkaiga ũũ nĩguo twĩkĩte ũũ nĩguo tũtekĩte ũũ ciathire ciaikũrũkire ũcio nĩ wĩra ũhetwo nĩ president yes audit ti audit ndeithĩrĩrie coordinate maũndũ ma performance na maũndũ ma delivery hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta harĩ na nyamũ yetagwo delivery unit iyo ĩrĩ thĩinĩ wa ministry yakwa rĩu nĩ ministry yarĩ ya Wakahiũ no arigana Wakahiũ rĩu ĩ ministry-inĩ yakwa koguo nĩ wĩra wakwa na andũ metagwo Ngatia na Ngatia director Patrick wa kuma kũrĩa Gatarakwa na Tuta na Richard Tuta amona mwana waku muno rĩu department niyo ĩgwa koguo nĩ wĩra wakwa rĩu icio nĩ ngombo ciaku icio nĩ ngombo ciaku haya rĩu twarĩkia ningĩ kwĩna rĩrĩ huduma centers gũtuĩka atĩrĩ ta mũndũ wĩ kũrĩa Juja ndakũbatara gũka Nairobi kana mũndũ wĩ Mwemuto kana mũndũ wĩ waku Gatundu mũndũ nĩ kwĩna nĩ tũkwaria bara ĩretwo Kahoro igi Gatundu hospital tukĩna interest tunaite constituencies uko cina huduma centers tondũ wa rĩrĩ ũkarĩkia rĩ ũngĩrora andũ arĩa mathiaga huduma center ona matiraga gũthiĩ wabici ĩngĩ gũtirĩ service ya thirikari popular nĩkĩo nginya rĩrĩa ndarĩ kũrĩa kũngũĩra mĩaka 10 kũrĩa Naikuru na ngĩcokeria Uhuru wa Kenyatta ngatho na anũ wa igũrũ tondũ wa mwega ũciro ta wake wa mũru tondũ kau nĩ kaũndũ kega tondũ ndakorire gekega na ndakorire mĩaka 10 marehete huduma center 53 iria iuciĩkuo thaa ici ũratangati cigana niĩ kuma nginya June ndĩralaunji 30 na ndamĩharĩire tondũ nyamũ ĩno tũthiĩte nganyita mbunge ngamĩra mbunge na ithuĩ ona nĩ tũrakĩrutĩra andũ aku wĩra tũkanyitanĩra we mũmbunge aka na nĩ njũke ndehe kĩ ũrehe service tũkanyitanĩra na imwe ta rĩu ona wiki ĩno ĩngĩ nĩndathiĩ kũrĩa Nanyuki kwa mwangu wa Kĩũnjũrĩ tondũ ya Laikipia East yarĩmbĩirio nĩ mũmbunge wetagwo Ndedi nĩ ndĩku so services kũrĩa Gatundu North kwa mwezi mweta ũkũrũria nĩ ndĩku Njoroge Njoroge kũrũria uramura akajira kuni gukururia no ngukimwe kwaku ya thimu no aga kwaku ya thimu no kururia tuthi kuria mwana wa chukaga bangombe mubugeta go patu ni aleketi yake tuthi kuria mara mubugeta ukareka biuke ni aleketi yake tuthi kuria gwito Gatundu South kagombe ni kwambire rabire tukora uchivo watatu kuria Kaluri mwana wa Kiamba mwezi mwaka wa jiko kuria Moro icio 30 tura round no yuko miaka iko mijo kete 52 ici startire thirikari yanyu rauga atiriri 5000 government services yes ni gukorwo ho si gukorwo ku thini wako ntamuigane gukorwo ho yes Mwemuto ne gukorwo ho ageriguo wakagombe Gatundu South yes kabisa uthi wire 5000 services 5000 services ulijikora hau by the way oyo cie thimu-inĩ yaku no rĩu andũ matakũhota kũhũthĩra thimũ we mekũrĩa ũguo rĩ magoka tũkamateithĩrĩria kũhoro wa ibandĩ ũhoro wa bathi ũhoro wa good conduct ũhoro wa KRA mothe marĩ mahaki nĩ mathira kire hau ũguo harĩ wathani wa Kuria nĩ gũkorwo kwĩna mahaki akuna good conduct ta good conduct yake hakia burodi rĩ itangĩkĩona rũcio tikũdai kwĩra rĩu ũraikia kĩra mburi kĩrũthiĩ kĩeni yake abu oka kuma Nairobi thiĩ na mwezi rĩu kĩgũkora Nairobi rĩ twĩna haha Nyayo GPO no nĩ tuna constituency 17 na mugwanja taru utongijathi gũkũ kwa kuri twĩthĩinĩ wa anga twĩ constituency gũkũ Dagoretti North rĩu ha turaka gũkũ Muthangari kwa Elachi Beatrice Elachi turaka ha Muthangari gũkũ borithi thĩinĩ gũkũ tongijathi ndaigire Muthangari so acio thati nginya mweri wa 6
njoke kuma mweri wa mũgwanja rĩ ambunge nĩ marekera proposals yao mwaka ũyũ ũngĩ gũtirĩ mũbunge kuma 53 ila ndakuja gusi expand within the next 1.5 years to go to in every constituency makala meri ma mirongo kenda ni uguthie ku o handu to ginyo ohaisha matatu ya guthie kura yu wetha bathi wetha kibandi ginya wetha passport na onato ugu ena nyamu ngiturira kule igwito huduma express ginya supermarket tuige tu machine ugathie ukaligiria ugu umuthi ugithire kanitha internet ni ko kiuta wera of course ni uko kuna downtime tukina nyamu tu 10,000 km 100,000 km ya fiber the most aggressive project ya fiber ile yako thĩinĩ wa thĩ yuko na microwave kana yuko ere microwave yes kuruguo the wathi wiroria o araruta wa 100,000 km ya fiber oria wathi o akora isitoshe tatu twahingũra kũrĩa kwa nyukia nini twahingũra nyamũ ya huduma ri turanyitana na waro minister waro na ICT ena nyamũ nake areta jitume ni acia na guthii kutera digital Tony president na guko no amuonire rute ori every huduma will also be a jitume kana na huduma turameta huduma jitume center ni kugato wathi kule to ndole maroka huduma kugu hena cia ningi tuhe turahe space kugu malama mamo ndathi kugira Jeremani ri to ginya cia nimo ciothe cithi Jeremani to ginya ciothe cithi online jobs o ku huduma icio ri no gutuko tu na section ya jitume turu thirikari kunyitanira niyo twetaga woga whole of government approach tukanyitanira kaga handu hawe wake we waro wa Kenya muyaku ya jitumeri na niĩ ndĩkureja ke huduma ri na mbia gutirisia mami witũ no ithia taxpayer ri nĩgetha tũhonokie mbeca ici ri tureke tunyitanire tucike kĩondo kĩmwe tuhote guka mwana goka akaruta wĩra kũguo mũndũ cucu agoka akaheo kĩbandi cucu agoka akaheo passport ogonera passport mwana goka akaheo good conduct ku tutagutire tugithumbũrana reke tu gucokie haha mawĩra na nima gutire mawĩra NYS riu na SMS iria ci haha ni andu makiuga akavambe auma form 4 akaingira NYS direct agathii kuo no turenda gucoka ha wĩigĩrĩrĩki wa gukorwo ati ni gukuoyo andu aria magĩrĩire guthii mawĩra maya kegwire hatarĩ ungumani turayana in every sub county level na ndirire mubunge ndirareka marwa rucio na guti mubunge gera inyua bunge ngama address na ritwa nduge wege tu ama cukuru thii kure kabete haria harandika riro tuika thigari yakwa na utuke nyabara yakwa gutigira wira andu moyo naki na ndagitangatha ngathĩti-inĩ ona nyu andu a mohoro mugakiona ngatangatha public to ngathĩti-inĩ ona TV ciani tugwikira advertisement andu mone kuna kuria gukoyanirwo andu mambe metwari no ithuĩ tutuike agucuka tu maundu maya ni maundu ma ciana citũ ri tutigota kurehithĩrwo ta kwa waragani harĩ kuhena ũhoro ũcio koguo ni no nyende mũndũ ũrĩa atuĩke mũthigari uthi haria allocation iria tukuheo turu tukuheana gujikira nginya gatheti kabete andu megona niga tuthie na proportional eto tiga one man one vote one zero ataba aiko no dauta kana ruta weta bo merore hori rukai kujira ati roiro makahe kuru kuma na ndori angi no gutukaga atirire mundu tinde muoyo tau ikora ciana citu ikiroterere mutha kwina ndu mera gwatire ciana citu atitie na magego ne ngundu magego ikakuoyo ugakora mumbunge ungi ndurika kuma itura ringi itarege koini meke ya jeshi meke ya NYS meke andu acio wagweta authority metagwo ta KWS yoyo ni andu angi marehirwo yukanjega ni wanyita tiga wodi ya Kieni tiga constituency ya Kieni ni makirigia kureho ugakorwo online muthenya ucio hwaini ure gukoyanu yukatuhe audit ukamikoya by name online makero ko mati magego online nika makorogeti nangania niko kana makorogeti au wagesi ndabona mwena uri ungi eketwe mate mwana ndua wagesi eketwe mate tusoke ndaka tari kunene
Asante sana. SMS ni nyingi muno hwaina omuthi. Toria CS Kuria gukolo tok gutire tukagere Huduma Center twina thina muno ni Gladys Kumaro Itugito. Good evening, I'm David Mwangi. I would love to go and work in Canada, so I would like to request Mheshimiwa to consider me. Arauga he's 25 years old. Hi, tafadhali era Honorable Moses arahoya namba yaku onea uria CS gwito Kirinyaga koraheano ira ibande njeru sira expire na 10 years. Is it the right way to go? I completed university 2 years ago. I want to join NYS. Is it possible? How many years ago? 2 years. 2 years. Ndio kwa miaka miaka kwa ageri ukoro wa mbere ukinya kiharo. Ukoro kiharo. Yes. Haijega. Ato ade kando agimari to ginya ka date. Oh, okay. University they are graduates. Yes. Wow. Ayo the president ya biri na kaleti ya bire magala meri. Ega ginya graduate. Twina njega toge to he. Abai uyu gaya muhetara ndeno ni omukori. Tukwa control. Uyu gya oria please oria CS. Na mu ndakoria kanitha-ini ati atigagira wa kanitha etagwo Sir James. Oh, uyu turaga na nyakiretie miaka. Nyakiretie. Ya ni orojo kanitha wake kuri uguo kwa my friend etagwo Reverend Mwangi kayo. Tuna Bishop JJ. Daya no lo miko wega onalile gotu mekoro. Jega hena ri. Tell us yes. Now, this is very important. Toreta wena wakili toragena kireta ka higurira kambuni. Tell us yes that officers were e-citizen, especially registration of business. Now hope ni maratu irorera. Great delays of systems. Ask money to fast track your application. Kwena ugumania to business registration. Ate tautura kwa terere. Tarugithi tutikutikana na never to koro apply to na kareha na gona business CR12 by midnight ugakora gutire system ni ragwa system igwete nikikirathi na 2 weeks ago na try na nyamuno ya audit yako try na muturi wiki na thirire atoni jeno muturi na ni horo murata wako murata wako horo wake JB Justice Bida njoka wa muturi ndamulire nyamuno no ginyerute wira kana ndume thuri ya bere tumwaririe tondu wiki no icigirire nyamuno ni gwete muno but irrespective of that gwetia maki ni crime na gwetia mundu wage no gwetia maki kana system ni raruta kandi raruta no nya gwire wa bere no dojoe ni data minister wa public uyu tu mugeni tu akwira uyu aje ni rojoe haya good conduct taru good conduct ni marasa jaga system kore akiriari kora kia buru dire igemienda ri fatiko mionale ni yakwa thini wa tu system marasa jiari ndina target ya good conduct 48 hours ndina 48 hours oka thino dio kukuge no Huduma Center 48 hours I will guarantee you good conduct kwena nyamara to football tournament ya Moses Kuria neguo yiko yini neguo ikinyetaka nyamara ndarahire wabere tukabireria oro wa trials tondu twina constituency 36 county ni 11 county ya Nakuru county ya Laikipia county ya Nyandarua ya Nyeri ya Kiambu ya Murang'a ya Kirinyaga ya Embu ya Tharaka Nithi ya Meru na ya Isiolo yo itawa Mount Kenya region Murita Okerofas Marara ni mwe wa secretary general wake makia UDA ni arathakiretie mubira twacio kuria kwao na urahota kuguciriria andu aingi muno na gutiri mundu ramutumite wira wa gwitu wa gwituma riu nani ndaiga atiriri ona uko gwitu na tuthake mubira na tugota ku engage kiu ndathi turaria andu a football Kenya turaiga tuthakithie mubira o constituency yote ku form kirafu kimwe iyo ni international team ko kabete twakora kirafu kimwe kabete witone kule Whalers nacio kiuma tukani mare ore jorua turiwale yandu ya wikiri kiri mutiage ya wega koguo ne beteka gakoro iguru muno kwinene muno tugathi andu akiambu meteki andu kegwere na Ikuru ni ndona magutethia na andu a Meru koguo Meru kwena gasiasa kanini no igure gwita kwa mpuru aburi akiuga tutiguthakithia kuna ndaiga tukweria Meru andu turehe bara
no atongoria cio ngea mero maranegenire muno turahota gucokaniriria kuga uguo turela gwati ciana citu ri ati ciana citu ciothe mungiki ani horo cio ndurangeragia by the way ciana citu mungiki hapana kegwire mungiki kuri uri icio ti cia coraho no hapana kuri ni ngore nyambe thoreke mubira aria mena mahitia ri kana aria mangihota kurajira tuone forum ya gwika atia kumacokereria no na andu akwa bakomakio ni mungiki gutangiamba makio ni ciana cicio kwa BNB ucio ngo mungiki wa view ule wina wira tiga no rata na wira okay no gwe utie mungiki no kuri anake aganu kuna ndake aganu like in every society acio ni orenda ku convert ari kuri githumo murubando ni mahiu muno na ndoke cigua ya thogori marafu aku maraforizo kuforo ni anake Vorubagi tangota kwaria hao atongoria ajaru maraforo ni jaru wenza oh nyao no mahaki ndoke cigua andu wenda kuga no inywa anake kwina anake ega kwina anake yoru ndiraiga jenga thukagetwo jenga ule gota gucoka kanitha gacoka rithaini ari agi tugetha forum ta muvira ta ucio tukathi tukamaruga ki so muvira to ni uthakagwo ri tiga ndu kunwo maguru ri makachieve ki no ndukiru tu ndaka kamwe ka utokota gutuma andu ni mekuru makiaririo nginya tata mwena aini itu othe turambe andu kumakaya o mundu kudu aini mekuru mari athaki ti athaki kamathi guthukuma mali mentorship ya gutaga gucokaniriria makamariria athuri ake amatwara captain kungwa mugai ona onongo matuma ku muviro arathakirwo nitha mote guthii atia kumatara turugura o mundu kurarire tukaki wandu ku muviro kare muviro gwiciria ukarika na hau madaraka kugutuna mieri ultimate kiheo niki constitution kare na bemwe tukamahe milioni 5 na baigire heo milioni 3 na na bemwe heo milioni 1 na o constituency ile ya participation fee ya shiriki kirigana halisho siyote o constituency isiyo the 66 haya o kuingira thini watu na mente na nera ta toni de ikanera ta ingi mutu nyitanirite atokore marethia mudu othe welcome mudu othe welcome okay ona koya kwela togoria nyona mangota guthaka mvira ona me tauta kawanjiku yo miaka yake acio kauburi no hota kweli kaiburi guciria hii ni tukwenda twambe tumuthire ni hanini no atuike kiria no atuike linesman to ndero ni njega twerekeire kurikia ri nduragwetwo kurie gwetwoko hari succession politics kingpin succession no rathi nduragwetwo wabere ni ndiamya he kurathio succession no guthiaga ni njega ndi mundu busy muno na wewe wita mulata wakwa no ndwenda kabaguria ndu kurathio na ndari he kurathio no nduragwetwo atiriri mundu very busy no igato andu milioni 1 jari makayo dola ngiri makanari igigacenjia school of government hote gutrain public servant ituri igigathiuruka kora ministry ciothe auditia uria turaperform igikarehe huduma guothe huduma cioni ukaikona mai urerwa tiriri ti uhuru wa Kenyatta uria we wari mubunge wake ndigo koria tiriri no tu ukogerwa horo wingi 2027 tamurenda kugucenjia ndama ningitoguo 2032 ni ngegwira wa mbere wira ucio ndakwira ndaruta ri ni ucio njitikitie to horo wa maundu maite na ki ucio ni ungituma nyone ngai na maitho na ndio ndienda gutukania ndio kwamba wira wa gukuthi ya jito ya jito na ina vagine kona ka jito ya maundu mara mo no korwo muteti umuthikagiriria no akorwo uria arakwira tiguo arauga wala kugada igate kemenye ate warikia guthie githumo ri riu ni kuratwikire na no uranuma kuratwika riu wathie githumo ri ona ni ratonjiri hard succession politics asa ndi ku ni njeria wakereria ona ndona mangi mundaigo na guku ndimona gotuku andu acio makira gotuku TikTok ndirikona time ndirimona gotuku TikTok no ni uwi na gora gungi no kiuria ni giki bwana ndimona ngitana ko majua kenyona gwatinda ngakona no ni uwi ni kuna ndola ngona akandindi agao
gacoka kakigucia kana hau no ndenda tuke succession politics irathako tu o gikuyu-ini ari angi ma ya gikuyu ko jini ni game ya amaja wanakuwa Champions League hiyo ni ligi ndogo hadi wanakuwa watu wa game busy ado alika yakwa tonea aliku ndio kuna wana mwiki muno ubuthi amateur games uretha guthaka national ndio wa pro ndio wanakula champions mimi nikio rale githumo ini tu kuliko kwakwa game ndio nasikida kwa nitaka mabana na kukugi tu what is the need ya gutwika Olympic champion atine guthambira karai tuligo maragika wanga ni warumana abana nduthambira Indian Ocean tukutambure urenda kuga tha ici no ana ucio no ana urathi na mutheri ni ukenge siasa ni ciare ni ubibi mutheri wa guwe siasa igoka ri siasa na kuthutha na ria cigoka riu thakirigiria ikwagirire Indian Ocean ni urathi kwa kajira tiga guthambira karai ucio kuga ndi Olympic champion wa swimming abana nikio rale kwa juba nikio kwa juba ugandirira na kwa abana togo ni nguthi kundu guothe Kenya no ndiga mundu wina kugigani wa game icio cia succession ri no gathuro mautu Kenya ika You're not possible serious politics kuna possibility ya mo ko herio ni wa thirikari ho ndo ciothe ngira andu mera ko ro mekare meki memenyereire na ona thirikari yo muge ko yangi mo mo thira ngi mo metagira meki ati maingire mwikare mwiguite okay kire kirorio ni andu ingi muno makoro makabira maingi muno tumamiri saiko my friend amount Kenya region na mona secretary to the cabinet na atoni jono muturi ora cia ndu kitero ni kuna kwageria andu maitagira mata keki ya nyutu na ya ugu no tukuri no tukuri tucihuthireite icio o mundu anyitirite ni ari no tukuri atirire mutha tukirikia 47% iria mutwiraga wa Kenya Kwanza government no ge muge ko ni agethete enough commensurate du gwaririe tondu no ko wicire twagie ko ni gukiga ona ithuĩ riu niguo guciginore niguo menye turi ogio na ithuĩ commensurate kana riri kolinia kuga atiri ni identical 47% iyo mwarehire ri no uge nio agiko magethete kuma kuri thirikari you see digital ne define no 47% define mawira mawira mweto no nda aba kora waki timo ya madwani maundu marateithia andu reke mwingi muno na mothe tukoraga na seneta wara kipi ukinywa kile kile kujira ni kujuria ndaona fara itago munene aliku ndarageria kinywa na njira orothi na rolete taulu kwa fara yumite kuria gugwito na nyuki igathie kinya kuria gutagwo gwa kungu nginya kuria gugwito nginya rumuruti igathie ugu iyo ni fara twagiro uko tugithonja muthenya no ni tugithonja ni undu wa fara no ya kumanyiri tiga ya mau ino ithite nyandarwa ino ya kuma ya ndonyo jeru no ni tugithonja ugu ine soke tuwe ino ya mau turikirio na turikirio kahwa ule na tuti ya kahwa we kwa nini na kula kahwa kaige muno he uru ndori minister wa kahwa ndamuria tiriri turucirigi ya Kenya ni ya lose 40% of the value alimia kahwa mateke ule kugena 40% more compared ona bita kompatira ile kana ru ale achirigira ito dola no emwe ulato legia dola no guo na ile mulimu wa kahwa ndake ule kule ho more by 40% kugureka juge wala hama wira to kontu gerageretie no ena maundu mangi tukurania makahwa mundu wa macani ala kwa 40% yake farafara citu turekerio na maundu iria rithondeko atagatha iria ketuge twi work in progress no mwako uyu na ndio kwa tutatoke tukioka hamungu ngira ciura citu turani nacio tondu mwaki wa thuri uthiago na ki na roko na itokero na kora twikatiriri
3 months good conduct Yeah. ha Kiambu mundu wa mĩario itatu igoro cio ngũthi njĩkĩrĩte gĩkobia kĩhudi Tekore iguru tũtwarithia ndege twĩragwo first captain akĩrorio ngĩtĩka zo tutware mũciĩ tumana CS Moses Kuria asante twacha kũona ngatho mũno Thank you mũno. na andũ nĩmathekereire mũno nĩguo Oja andũ anyere na andũ anyere kana merete andũ mararumwo makenete mũno tondũ waikarati nĩ warũrũ wa kanja na rĩrĩ na hĩndĩ warĩ ndio moe marĩ idoro cio kũrĩa kwanyu no rĩu henda nderwo cemani yothe ũkarehwo ati ũgatangatha gũkũ etugo ukauga nĩrathiĩ kũna watua gũtwara mawĩra na gũkũnja milioni ũgoka ũgatangatha gũkũ tondũ gũkũigua ndĩkuona rĩtarĩ kuo no ndĩgũtũma na ndokathomaga message yao nĩgetha andũ makamenya asante sana ngatho nyingĩ mũno nĩtũgũkorwo twĩ nawe nĩtũgũkorwo tũgĩkũrũmĩrĩra nĩtũkoretwo tũkĩona maũndũ marĩa ũreka na nĩ njũĩ nĩtũgũkorwo tũgĩtwarana nginya gwakinya ũrathiĩ kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ nĩtũrĩgĩtwaraga kũu nja kũu ũrathiĩ asante sana nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩgũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ mũrarie thayũ rũciũ rũcinĩ mũgĩũkĩra gũthiĩ na mbere na mawĩra manyu ũngĩrwo nĩmagũkumia nake Jehova Ngai amũrathime twarĩkĩrĩria haha nake wa ngeci nĩ gũkorwo akĩoera mwena ũrĩa ũngĩ wa metha ya mohoro atwĩre ũrĩa gwatinda